Nĩ aciari na arutwo thukuru-inĩ wa Moi Girls ũrĩa ũhingĩtwo kumana na mũrutwo ũmwe wa form 2 kũnyitwo kĩa hinya arĩ thukuru-inĩ ũcio na ũrĩa rĩu ũrĩ thibitarĩ-inĩ ya Nairobi Women. Gĩkĩ nĩ gĩthagathago gĩa kerĩ kĩrĩa kĩgomeire thukuru ũyũ wa Moi Girls kuona mwaka mũhĩtũku arutwo matanyihĩire 10 nĩ makuire mũtino-inĩ wa mwaki ũrĩa watuthũkirio ũtukũ nyũmba-inĩ ĩmwe ya toro. Thutha wa gĩko gĩkĩ, aciari nĩ marambĩrĩirie gwĩkinyia thukuru-inĩ ũyũ maiyũrĩtwo nĩ kĩeha na kũria thukuru ĩmanengere ciana ciao, no ũndũ ũyũ ndũnakinyanĩra amu no aciari anini tu marahotire kuoya ciana ciao, acio angĩ makĩrara heho-inĩ metereire gũkĩa ũmũthĩ ciana ciao irekererio. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ Moi Girls, rĩa mbere warĩ mwaki, bado ithuĩ twĩta aciari twamenyire through breaking news again. There is a rape. We were informed late. Okay, perhaps if we had been informed earlier, those ones who are accessible, whatever is happening today would have been done yesterday. Aciari mauma na marakara nĩ gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ kuona nyũmba-inĩ icio cia toro nĩ kũrĩ na mũrangĩri wa ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte ciũria itiganĩte cia ũrĩa arĩa maratabanirie gĩko kĩu maraingĩrire thukuru-inĩ ũcio matekũmenyekana. Arume maraingĩrire atĩa thukuru? How? Through the fence ya thukuru kana kũrĩa maraingĩrĩire. Maracoka na marahota kũingĩra dormitory area. Watighten sheria za kuingia kwa gate ndio warifu wasiweze kuingia kwa haraka. Amwe a aciari makiuga matirehoka ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ angĩkorwo gĩko ta kĩu no kĩhanĩkĩre mũrutwo arĩ thukuru. This management needs to go home, from the principal to the board of management to the parents association. These people, they are very ruthless on parents when they come here. Ikundi cia ihoto cia ciana nĩ mamenereirie gĩko gĩkĩ na kuga ikinya rĩa kĩwatho nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ gũtacũkĩrio arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ ũthuthuria warĩka. Why is it that there's a lot of complacency, especially this particular school? Why not other schools? Minister wa Gĩthomo Amina Mohamed akĩanĩrĩra kũhingwo gwa thukuru ũcio augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũnyita arĩa maratabanirie gĩko kĩu. We were here last night, as you remember, and had meetings with the parents, consulted actually quite thoroughly, and agreed together that we were going to bring forward the half term that was supposed to start next week to this week, so that the girls can go home this morning and come back after to resume their studies. We will also be carrying out our own security assessment to make sure that any gaps that may exist are actually addressed. Ona ciana ici ikĩinũkaga harĩ na ciũria nyingĩ iria irabatara gũcokio amu kũringana na arutwo arĩa matanenda kũmenyekana nĩ matũmenyithĩtie atĩ gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere thukuru-inĩ ũyũ na ona mahũra riboti kũrĩ arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ matioyaga ikinya ona rĩmwe. Nĩ thukuru-inĩ wa Moi Girls kũrĩa aciari marokire kuoya ciana ciao thutha wa mũirĩtu ũmwe kũnyitwo kĩa hinya arĩ gũkũ thukuru na kũrĩa rĩu ũthuthuria wambĩkĩtwo gũkũ aciari makĩyũria ciũria itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.